Barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa nĩkuo gĩkundi kĩa ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ matongoretio nĩ Julius Kamau matabanĩtie icera rĩa thayũ magĩkũmithia njũragano cia mbeũ njĩthĩ na iria irakuruhania maabitha a borithi, kũrĩa kiumia kĩhetũku mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuire na njĩra ĩna kĩriga hĩndĩ ĩrĩa ethanagwo nake mwena wa Kisii Estate Thika nĩ maabitha a borithi a Makongeni. Makongeni kũratuĩka mamũrũmĩrĩire kũrĩa nyũmba kũu aikaraga mathiĩte gwetha bangi magĩkora anake Innocent mahurũkĩte hau makĩrũmĩrĩra ũcio mwanake akĩambata kũrĩa igũrũ. Rĩu me kũrĩa igũrũ gũtuĩkaine gwathire atĩa, no borithi marauga version yao marauga nĩ kwĩikia ikirie, but postmortem ĩraiga tofauti mũno tondũ kũratuĩka mũndũ ũcio nĩ arĩ na brain trauma before akinye thĩ nĩ ahũrĩtwo, koguo nĩ gwĩciria oragirwo nĩ borithi magĩcoka makĩmũikia. Na ũguo nĩ ũru mũno tondũ borithi magĩrĩirwo gũtũ protect not kũraga mũndũ, ona criminal ena rights yake, ona mũndũ mũicio nao ena rights yake. Wĩra wa borithi nĩ kũnyita na gũtwara igoti-inĩ, wĩra wake wagĩrĩirwo gũthirĩra hau nake jaji athiĩ na mbere, ũtuĩrwo wenda gũtuĩrwo mĩaka igana nĩ sawa, but gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũragwo nĩ borithi. Aciari onao makĩũrio kwaga gũkira na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra harĩ gũkũmithia njũragano cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ ndiũĩ kana nĩ mũraigua ruo rwa aciari arĩa ciana ciao cithiĩte. Mwanake ũyũ nĩ arathikirwo ira, aciari ake they are very devastated. So ndĩrenda kũkũria atumia aciari mũke mugĩrĩre maũndũ maya nĩgetha mathire, tukorwo na bũrũri mwega ũrĩa tũraikara tũkĩgua twĩna thayũ, tũkĩgua twĩ mũciĩ, tũtige kũragwo tondũ maũndũ maya nĩ maratũingĩria kĩeha, na ũguo nĩguo mbeũ njĩthĩ ndĩkaumĩra gwĩka kura. Borithi magĩkũmithio na gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba, ihoto cia arĩa moragĩtwo cikĩendwo ithingatwo. Tunataka kuambia police force ambayo tuko nayo hii Kenya ya kwamba we are under a new constitution, na constitution ambayo tuko nayo saa hii I warrant any police kuua mtu, I warrant any Kenyan kuua mtu, taking a life of another Kenyan. Na wananchi wetu wa Kenya, ni jukumu yenu ya kuhakikisha kwamba mmetafuta haki zenu, kwa sababu huu kunyamaza kwenu ndio wanasiasa wanataka. Ni dhai sitwe na police force ti police service. Uko na borithi marahũra anake marathaka pool, okay oria nĩko have fun, have fun, nĩkĩ ũroragwo, nĩkĩ ũrahũrwo. Mũtumia ũrĩa wa Karatina ekũrĩraga tondũ her husband nĩ arahũrirwo rithathi na borithi hau police station, na no kona mũingĩ nĩ maingĩrĩtie guoya tondũ matingĩkĩra borithi ũcio kĩndũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Makongeni Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.